Kugerera ndumiriri rurenda-ini rwa X, President William Ruto ni atongoretie bururi gucakaya aria makwiriire mutino-ini wa thukuru wa airetu wa utumishi. President akiuga bururi ni utunyukithitio andu marari na iroto nene na mwihoko wa muturire. Akiuga bururi ni uracakaya na family iria endwa ao matunganite na mutino uyu. President akiongerera na kuga ni mekunyitanira hari guteithiriria family ici. Munini wake Kithure Kindiki nake ni acakaite na family ici akiuga amukirire ndumiriri cia mutino uyu na kimako kinene. Guku akiuga undu uyu ni waruo runene hari bururi. Ungi wa gucakayana a Kenya ni mutongoria wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta uria kugerera wabici yake rurenda-ini rwa X ahoete family iria ciuritwo ni endwa ao kugia na hinya mahinda-ini maya maritu na oho kwendekithiria aria magurarite kuhona kwa na ihenya. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nake kugerera onenda-ini akiuga ni aracakaya na family ici na hau akienda atongoria kuigiririka na gutashukia makinya niguo kugiririria mutino ta uyu gwicokera. Kiama kia DCP nakio kugerera mwandiki wa kio mwamure Seneta wa Nyandarua John Methu gigituma ndumiriri cia macakaya kuri family ici na gukirira Minister wa Githomo Julius Ogamba hamwe na Minister wa Ugitiri wa Thiini guku bururi-ini Kipchumba Murkomen makiuga ni maremetwo ni wira na uguo mabatie kweherio iturwa-ini ciao. We send our heartfelt sympathies and condole with the families and parents who've lost their loved ones. We pray for speedy recovery of the injured and those in hospitals. So far, we've been informed that we have lost over 16 girls and about 79 have been injured. This is a great loss to our nation and families who have lost their loved ones. Atongoria angi ni mathiete na mbere na gutuma ndumiriri ciao cia macakaya, angi makienda uigiririki makiria niguo kuhukia mitino ta ino mathukuru-ini. Turahoera aciari acio, turahoera mĩciĩ na tunataka kutuma pole. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.